Mihang'o ya thuguri ni irathararire muthenya wa ira mwena wa Girigiri kaunti-ini ya Naikuru thutha wa onjoria githĩnjĩro-inĩ kimwe kururungana kumana na itua rĩa thirikari ya kaunti ĩno ya guthamiria endia mitumba kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa gĩthĩnjĩro. Kuringana na arĩa marutagira wĩra haha maugĩte atĩ nĩ wara makungĩirio merĩtwo nĩ megũthamio nĩguo gĩthĩnjĩro gĩkĩ gĩakwo werũ, no ĩndĩ thirikari ya kaunti ĩno yari na mpango wa guthamiria arĩa mendagia nguo cia mitumba. Kuwa tukiambiliwa tunanunuliwa shamba ya kichinjio, shamba ambayo haionekani, tukapewa milioni 2, tukarudi tukapewa milioni nyingine 3, ikawa milioni 5. Ikasemekana tunanunuliwa shamba ya kichinjio. Kwa hivyo tunauliza gavana wetu, kwa sababu tunampenda na shamba inasemekana tunanunuliwa, tunataka kujua mahali iliko ndio tuweze kuondoka hapa na tuwashia watu wa Mtumba waingie hapa. Hiyo ndio shida yetu. Oho ni maugĩte atĩ nĩ nginyagia thirikari igerie kũhĩtana na thogothogo gatagatĩ ga ikundi igĩrĩ, kuona ona thoko cia mahiũ nĩ irĩkĩtie kũhingwo ta mwena wa Bomet na Narok nĩ ũndũ wao kũgirio kũruta wĩra. Sisi hatutaki kupigana na watu wa soko na watu wa kichinjio wako pamoja. Kwa hivyo ninaomba wasipiganishe watu wa Gilgil. Ninaomba wasitafutie watu wa kichinjio nafasi yao vizuri na watafutie watu wa soko vizuri kiwanja yao. Isipokuwa tunajuana ni vita, tulikuwa tunatakiwa tupigane. Na ikiwa imesidikana kwetu kupewa hii kiwanja, kuna ile kiwanja ilikuwa imetegwa ya Mtumba, ilienda wapi? Ikiwa ni gumu warudishe hiyo. Oho ni maugĩte atĩ mũgũnda ũyũ ndũngĩigana endia mitumba na kũmathamiria gũkũ kwaya gũtheremia mũrimũ wa COVID-19 makĩria, kuona nĩ makũhatĩkana mũgũnda-inĩ ũyũ makĩria. Hii kiwanja ya kuletwa Mtumba hapa, hii watu abana chini ya watu 3,000. Watu 3,000 ongeza customers yao 3,000 wengine. Watu 6,000 tuoni mahali wataingia hapa. Ni kwa nini wale kina mama walikuwa nauzia boga pale KCB, pale kwa Posta, wale kwa soko Mjinga, unawaleta kwa soko ambayo inajaa watu wasikane? We are saying no to that. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩa gĩetereirwo nĩ kana hihi nĩ mekuona wa kũmateithia nĩguo biacara ciao icokererie o ta mũtugo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.